Hĩndĩ ya mũngũrũrio wa kũhĩtana na ene ngari arĩa maragarara mawatho barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru, mwaria wa thirikari Cyrus Oguna ahithũrĩtie atĩ mĩtino makĩria ma 2272 nĩyo ĩhanĩkĩte kwa ihinda rĩa mĩeri 6 mĩhĩtũku, mĩtino ĩno ĩkĩongerereka na gĩcunjĩ gĩa 10.5 harĩ igana ĩkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku. Ũtwarithia wa ngari gũtarĩ na kĩharĩro nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maracũngĩrĩria mĩtino ĩyo kũhanĩka. Oguna akiuga makinya mahiũ ma kĩwatho nĩ megũkorwo magĩtacũkĩrio matereba acio. Boda boda operators, kindly please, as you ride your motorbike to go and earn a living and to go and look for food for your children or family, please ensure that you are able to do that and get back home in the evening. Ngari cia andũ kĩũmbe hamwe na mbathi cia thukuru ona gũkĩrĩ ũguo nĩ ciorotetwo ndeto-inĩ ĩno ya wagarari wa mawatho, ũndũ ũrĩa Oguna augĩte ndĩkunĩrwo ritho. Kwa hivyo tunaomba tu wasimamizi wa shule ni kwamba wafahamishe ama waleze madereva wa shule zao kwamba hawa watoto wanahitaji kupelekwa kwa njia taratibu. Zamani madereva wa shule walikuwa ni watu wazee kiasi, watu ambao wametulia, watu ambao wako na heshima na wanajali usalama wa watoto. Sio tena kipindi hiki. When you're doing your campaigns, make sure that you find places that have space. Do not obstruct other motorists. Yeah, because this can lead to accidents. Hamwe noguo mukana mururu ni ũrutĩirwo ateti arĩa makoretwo magĩkombora ngari na gũcoka gũkua andũ aingĩ makĩria ma ũrĩa gũbatiĩ, kũrĩa ningĩ marahitha namba cia ngari nĩguo itikamenyeke. There are supporters hanging on doors, climbing on roofs of vehicles. They also have this other thing that they've been doing of late, concealing their number plates and even changing the number plates. You know, the number plate is the identity of that motor vehicle that you're using. So you're not allowed at any cost to cover the number plate of your vehicle. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.